gereire bunge na maseneta nimekumahagora. Ni maundu maria mekirirwo thiini wa gatheti rucini rwa umuthi tukihutia ciongo ciacio. Twambiririe na gatheti ya People Daily. Gatheti ya People Daily ota mutugo iragithie na mbere na ripoti iyo irakiuga ati haro ya ungumania ni ndaworotete mundu uguo ukadirikana ciara ithatu niwe ciorotete ati president arorota bunge no thirikari yake niwe ranunga ungumania. Gatheti ya The Standard irauga ati president arahurana na kahuti kari ritho-ini ria bunge handu ha kwamba kuona mugogo uri ritho-ini riake. Nayo gatheti ya Daily Nation kiroko kia umuthi irakiri na uhoro uyu ya abunge riu gukorwo makinyitana muthenya wa ira. Miario yakorirwo kirekererio nginyagia ni mutongoria wa ringi thiini wa bunge ya bururi ni uria ni muthiriti wa kwi muno wa president niwe Mheshimiwa Kimani Ichung'wa kuma kuria Gikuyu akira abunge mutikamakio ni mikana iria turaheo mwina uhoti wa kuingata nginyagia aria maratumurika na koguo rekei tutetere kihoto kiria gitu. Junet Mohamed ona kera korwa kira president acha tiga gutucambia tiga gututhukiria ritwa. Abunge angi nao marauga ni maigitwo hatikaine makiria. Gitumi ni ki? Gitumi ni tondu marauga riu mwaka muhituku kuri nyumba cia cinirwo cia amwe ni undu wa mirurungano iria yari ku makirikana ni itangi. Riu marauga kwirwo ni aici ni undu ukumatiga handu horu makiria maitho-ini ma muingi. No maya magithia na mbere nake president muthenya wa ira ni arakorirwo agithondeka kamiti ya andu 11 iria gunyitithania honge itiganite cia thirikari guteithiriria kuhurana na haro ino ya ungumania. Mihang'o iria gukorwo gitongorio ni wabici yake ni undu tugukorwo tukimurika muthenya wa umuthi. Kuri na andu marauga ikinya riri ni mugaru na watho na kuhota kugia mundu guthi igoti-ini ona rituike ria kurugamio tondu hari na honge iria cihokeirwo ni bunge yani katiba ya bururi gukorwo ikihurana na ungumania. Kamiti ta ya EACC ruhonge rwa uthuthuria guthuthuria ni amaraitanga indo cia muingi. Wabici ya DPP ODPP wabici ino ni ya guthitanga andu. Ni macira mariku matwaritwo? Kuri na macira maingi muno makoretwo kuo mari andu makoretwo makirekerio kana DPP agathie mutongoria thitango cia muingi agathie igoti-ini akauga cira uyu ni wa ungumania no turenda kwehereria mundu ucio. Riu mane maundu maria maragituika ati no maombe muthingi wa gukiregana na ndeto ino na maya no tugithie na mbere tugikimaroraga. Ningi kindu kingi mehaririria ma timu ya Harambee Stars muthenya wa Friday niguo magakorwo magicemania na timu ya Madagascar niguo gukimenya maundu uria namo magiikarite thiini wa quarter finals. Timu ino hii ni kahota kuhituka mugiko uyu ikinye semi finals ikuga ati Harambee Stars matigetie game igiri tu mangihota guhota cieri makorwo makiingira thiini wa finals cia CHAN 2024. Maya mothe mwiroreri mwende ni thiini wa tabarira rahukari kiratha na nie Njoroge wa Kimani gukonge gutereba kahora nginyagia turikinya mwena uria ungi thaa 4 cia rucini. Dereti tugukorwo tukimurika mutongoria wa mung'ethaniro kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua atanyitwo guku bururi-ini muthenya wa rucio. Muthenya wa ira turakorirwo tukiigua mundu gwitwo minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen ni arakorirwo akiuga ati bururi ukoretwo na thayu kwa ihinda ria ciumia 6 riria Rigathi akoretwo nja wa bururi na hindi ria rikuo. Ni miario ya Murkomen kwari na githagathago na mirurungano yarehire witangi wa thakame ona uthukangia wa indo. Magakiuga thirikari ni haririirie kung'ethanira na ngahiho ciothe ingitumuka. Miario ino nayo yukite riri na watongoria a kiama kia DCP matongoretio ni munini wa Rigathi niwe Cleophas Malala maugite ati thirikari ina mubango wa kuorekeria ndege iria gakorwo kuite Rigathi ithie kamuige Githumo kana kamuige Mombatha niguo age gucemania na arumiriri yake aria maratanya ati arumiriri makiria milioni 1 ni makeyumiria muthenya wa rucio. Ningi atongoria no magithiete na mbere na gukiuga mena ndeto ati gukiri na mubango ungi ukirehetwo wa gukaharagania andu magakorwo meyumiritie kiaro-ini kia ndege kumwamukira. Maya tugukorwo tukinyitana na Mheshimiwa Irungu Nyakera niwe patron wa kiama kia DCP guku Nairobi. Ithaa riu ringi nario tugukorwo tukirora mieke ya wigithia na tugukorwo tugiterebana no umwe wa igithia ria maigithitie guku bururi-ini tukimenya riera rihana atia. Miaka iri itatu irathira ya thirikari ya Kenya Kwanza ikoretwo ikiorotwo ni uria maundu marituhite makiria kuria igithia. Hihi maundu ni marathie magicenjege ni makinya mariku mangikwo gucenjia maundu maya mothe. No riu twambe twineane mbere ya mwene Nyaga tuge
thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Ithe witũ mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩ tuoka mbere yaku kĩroko kĩa ũmũthĩ twĩnyihĩtie tũgĩkumia na kũgoca rĩtwa rĩaku twetega ithuĩ na maũndũ maitũ mbere yaku ona maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria haha na marĩa mwĩroreri gũkorwo akĩaria harĩa arĩ twakũhoya makorwo marĩ magũkũgocithia na magũkumia rĩtwa rĩaku. Thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai thai thathaia Ngai thai. Eni rĩu tũmenye ũrathi wa rĩera naguo hana atĩa. Heho ĩragũthana kũgũthana nĩguo nawe ũmenye kana ũkumĩra ũnyitanyitĩtie kabuti kana nĩ ithaa rĩa gwĩkĩra jacket mũthenya wa ũmũthĩ kũringana na kũrĩa ũkorwo ũgĩtuĩkania. Ngĩcokereria ngorwo ndathiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũnyitanĩra mũndũ ũgwĩtwo Mbũgu wa Ng'ang'a nake atũteithĩrĩrie gũtaũkwo nĩ marĩa marĩ thĩinĩ wa ngathĩti mũthenya wa ũmũthĩ. Mwiroreri mwende rorete riu kwihanda wega thinacara na ndagika 10 kiroko kia umuthi haria hothe uranyamukira uri o ringi na gitio kinene muno ngakunyita ugeni tafadhali ni arahuka kiratha ni njitagwo Njoroge wa Kimani na ihinda ria kuingira ngatheti-ini tumenye uria nacio ngatheti cirauga muthenya wa umuthi tugukorwo tugicihitukira kurigana na uhoti uria tugukorwo naguo na mathaa maria tugukorwo na mwonginyagia ciahande thaa 1 cia rucini o ta mutugo ari gatatu ga kiumia tukorwo tukinyitanira na Mbũgu wa Ng'ang'a gatuteithĩrĩria kumenya uria ngatheti irauga. Uyu ni mwandiki wa mabuku na ningi no muthathauri wa maundu ma giuteti kuma twirigaini uhana atia koretwo ndina uru na hanini niguo na no ndiratindika na heho ino ni wega na guo gukagukuria atiri ko kuthomete urathi wa riera ukiuma tondu niona kana wihariirie thiko ici gutiramenyerwo raiva kwina kaurugari kanini gwikinya githaa kingiri ukanyitana nĩ ma ndĩraiguire mũtumia ũngĩ akiuga tuko na shida ya heho nĩ njũru ĩno no ririkane mĩaka ya tene rĩ ĩno yatuĩkaga ĩgĩraga akũrũ tondũ nĩo monaga ta matarĩ na hinya na andũ arĩa matanyuaga gathubu ga ngũkũ ya rita rĩrĩ rĩ ithuothe rĩu nĩ twakũrire aca andũ nĩmagĩrĩirwo nĩ kwĩrora mũndũ wothe erore ndũkauge atĩ nĩ akũrũ ĩno nĩ itũ ithuothe na gĩcũa-inĩ mwena wa kĩrĩma-inĩ rĩ factory cia macani nĩ nyingĩ mũno na macani mao makoragwo mena mbemwe andũ nĩ manyuaga cai na andũ nĩmerinire heho. Good morning nĩ ndakena mũno kũnyitanĩra na geithia mwĩroreri nyambe ngeithie reke nyambe na my sister etagwo Grace wa Moyo ararĩ mwena ũrĩa wa Grace no rĩwe gũkũ njoke ngeithie mwĩroreri witũ wothe harĩa ũrĩ nĩ tũkenaga nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ na ngwĩhoka nĩ ũthomaga kaũndũ kamwe kana merĩ ũhoro wa bũrũri ũyũ witũ na ũrĩa tũngĩhota kũũthondeka. So karibu sana na nĩ wega nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ. Thank you.
hatiri undu riu utigarite tiga mwiroreri tuhungure thiini wa gatheti citu muthenya wa umuthi na tukwambiriria na gatheti ya People Daily. Gatheti ya People Daily ni gatheti iria nambe muthiini wa bururi wa Kenya hari kuhurana na maria kuguthaitira maria maturigiceirie. Kuona gatheti ino gutiri mitite magwati niguo yandikwo aca ino miamukagira imwe kwemwe kugerera thimu yaku ona kana mitambo ingi yo kinyaniria. Kiongo kia rucini rwa umuthi kirauga reke tumatwarire bara igagendekwo na karamu gatune igacoke gakihurwo micongo iri imwe ni hana mundu uri na uge muno ikara nyumba iri handu kare maiguru naguo uyu ungi ni mundu wina nda nene muno na mugongo munene muno na mbeca nyingi ire itiitika agatuika ni mubunge. Riu mubunge arakirigwo uyu wina thakame ri aranjorota niki na ona moko make maria maramuorota ni urona mbica-ini iyo maraitika thakame. Ni haro ire rambiriirio ni President William Ruto agikumithia ambunge undumwe na maseneta akimorota ati nio maratongoria thiini wa ungumania na ni thutha wake kuga kuri maseneta mamukirire ciringi milioni 150 kuma kuri gavana umwe niguo makorwo makiguithia riendekithia ria bunge ya kaunti iria yamuhagurite ya kumuhagura. Agithie na mbere na gukiuga ati haria bunge nao mamukirire gicunje ya ciringi milioni 10 niguo maguithie watho wa anti-money laundering mweri-ini wa kana mwaka uyu, na agakiuga ati riu thirikari ni ihaririirie gukorwo igiking'ethanira na bunge aya. Ndeto ino ni twarithitio na mbere ni gatheti ino karatathi-ini gakana na kuria githiete na mbere na gukionania riu bunge muthenya wa ira marari na matukuya maingi muno makiorota president odumwe na muteithiriria wake uria ukoretwo mari ndugu ya mwaka umwe riu irathie guthira mutongoria wa ODM Raila Odinga marauga riu tigai gutukwirira ni muoka muno na ni tugukorwo tuking'ethanira na inyo. It's a case of a pot calling the kettle black. Ciothe ina muhu ni njiro ina mbiro no ngigwa ati nyongo ni rera thaburia umuthi wirite thina wiho ni atiriri he uthuthuria urekirwo ni thirikari ni kiama kia UDA na ni urona ni ateti aria me bunge kugitwa wikwo githurano umuthi 90 hari 100 matingicoka. Gwiciria hindi iria riu anene thirikari maronire uguo ri maramenya riu ni hiri tugusogotha ni tukumaikia rungu rwa mbathi na ndironire ma MP matongoretio nginya ni Kimani wa Icũng'wa na niwe ukoragwo akiarĩria thirikari niwe mutheteri muno wa president makiuga president nahitirie muno ni kuga ni mariaga mbia cia corruption. So undu ucio no agirwo ni kurorwo tondu kuratuika he kamiti irathondekirwo muthenya wa ira ngwiciria ni wa muthenya wa iyo na EACC andu a intelligence DCI EACC andu othe kuratuika ni mekuruta wira hamwe na marithia gukumbaca o mundu rita riake na ungithikiriria uria speaker araugire muthenya wa ira araugire ni ahetwo mateta na kalist ni ciama ngurani na ni agency ngurani cia thirikari. Uguo ni kuga atiriri kwina andu moroteirwo uguo ni thirikari na kahinda gatari coho ni ukuona makigirwo mwaka umwe ni megombia kuguthukirwo otoguo wagweta gatheti ino niragitamburukia ndeto ino ria thiini wa giikaro kia bunge muthenya wa ira kurahanaga na ni ya bunge ku miaho yothe matongoretio ni Kimani wa Icũng'wa ni mutongoria wa aria ingi na Junet Mohamed mutongoria wa aria nini. Kimani wa Icũng'wa riria bunge mutikaigue guoya mwina hinya wa kuingata nginya ucio uratugweta ni arehewe iro ria ari naguo no rutigucoka na thutha ucio ni horo munene muno umete kwi mundu ta Icũng'wa tondu akoretwo arugamite na thirikari ino na ni akoretwo akihurwo muno okuria guothe akoretwo agithie augite uguo ri iyo na githungu ni statement nene muno ni kuonania ati mahota kuhuka kana ndugu ĩrĩa ĩrarĩ ho ĩrakĩrĩte January nĩ ĩgũthiĩ nyihanyihĩte. Ũcoke ũririkane IEBC rĩu ĩho na twatigia ta mwaka na nuthu twĩke gĩthurano, koguo andũ arĩa mekwanjia kũhuria na hao o mũndũ egũkorwo akĩhuria na hake nĩgetha one kana nĩakahota gũcoka mwaka wa 2027 tondu haria mari thaa ici aingi me hatikaine niguo abunge gatheti ino yagithie na mbere na gugitariria ati no korwo ni marakiorotwo ni undu wa hi maugo cieko ici cia ungumania ni marakiorota thirikari nene magakiuga president gagutinda kiamba kurora kunene roro hau haku jana nyumba thiini ni ukuona ungumania uria ukirite kuo mbeca iria itangwo o muthia-ini wa kiumia tene cia kuheana empowerment mbeca iria ihuthikite gugacirithia thingira wa iregi kuma riria ingirire thiini wa thirikari
ona ningi magagithie na mbere na gukimugwetera ona kandarathi ati cia mabilioni ma mbeca ikoretwo ikiheo athiriti yake thiini wa thirikari kana arata ake hakuhi muno na ningi ndiru ingi ikoretwo igikwo kana thogore cikoretwo igikwo ni thirikari togori wa maguta kuma mabũrũri-inĩ ma Dubai government to government makauga ati hari biashara ici ciothe hari na gituiku kiria gikoretwo gikirio ni arata ake na thiriti yake hakuhi muno no ndwere matirateithia tondu wa riri aeko ni moe maundu maya ri na makoretwo makirite ri muthenya uria maikio kara-ini ro niguo maranjia kuga ciathire ciaikurukire ri hau ni hegukorwo hena thina tondu ngirora mbunge uria ikoretwo ikibehave miaka ino iri na nuthu ikoretwo ikihituka makoretwo magika uria wothe president arenda merwo rugai makoria uria taruga nginya ha merwo hurai mark time murenda tuhure mark time ndagika cigana utingituika ati riu uria kibakika ni matuika andu ogi na muthenya umwe muhigo rucini rumwe atia muhigo rimwe aiko ni mona maundu maya matirathi wega ri magakwaria hindi iyo niki wa keri aikorwo hena andu mahetwo wira wa guthi gwitia andu mbia ri acio menagwo ni president metagwo welfare chairman ri committee welfare chairman uhoro ucio ni wama aikorwo ni wama ri andu acio ni magirwo ni guthuthurio tondu ngirora maundu maria rimwe bunge yikaga makuhitukia mawatho ona ni wiyuragia ciuria ukiuria atiriri andu aya ni bururi mararuirira kana ni nda ciao koguo matikae gwitua ati o nio athingu muno no ngiona handu hena gatogo hena mwaki no menya tene na nitireragwo he mundu ranjiraga atiriri thiku icio na munene wa bururi ni aremwo ni gwita mabunge State House tondu marathi mukaria mwarikia maundu maria muguciraga ri makarugama uguo metereire kuonwo wanyita na kuri andu angi marauga ati mahitia niwe wamonirie of course niho ri kumenya mbaki niko ndikwendaga kugogo no ucio nikuo uhoro wa ma tondu riu ni mamenyerire uhoro ucio ri kumatigithia ri uhoro ucio wi hinya muno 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 ngwiciria nikio arekeire nyondo biribiri monekana uhoro ucio mwanare mwone etigire ro nyondo riu thiini wa ndereti muthenya wa ira mutongoria wa kamiti ya watho thiini wa bunge ya bururi Mheshimiwa Murugana ni arakorirwo akiuga kamiti yakwa ya andu 15 ya watho niyo urorotire na watho ucio wa ciringi milioni kana ndeto ya ciringi milioni 10 na riu ithuĩ gutire kindu tuonire no ni tukwenda urehe wira nake mutongoria wa kamiti ya bunge ya Park Senator wa Homa Bay nake ni arakorirwo akiuga riu tutigwitikira ringi kamiti cia bunge cina uhoti no na bunge ciere cina uhoti president nietwo oke haha ataririe wira na uge wao naguo uranyitwo mbaru ni abunge makiuga arehe wira kana tumuhagure atire ndoto cio ngikika wa mbere ni hinya muno tondu andu aya already nimetĩkĩire gutwarithio na hamwe koguo haria marĩ mehatĩka-inĩ na president nĩaramenya mehatĩka-inĩ na haria marĩ matingĩhota kwĩruta wa kerĩ mangiuga atĩ rĩu nĩmekuga atĩ nĩmegũthiĩ kũhagũra mũnene wa bũrũri nimegwikora IBC ikiricukwo kuga ati watho uria twamurite tutingihota gwita mundu IBC ahota kwiricukwo tutigetie mwaka na nuthu githurano haro ici ni ukwanjia guciona tondu no mwaka giuthi kia siasa kianjie kwigarura nigetha andu manjie gwi position tondu andu ni manjia kwiyuria atiriri nie ni ngacoka na nigetha njoke ri njage gukorwo ndi mwena uriku makiuria ciuria icio ri ni ukuona ugaruruku muingi muno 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 thiini wa uteti hari kiuria kingi andu mareyuria hakiri-ini president kuona aronire ta arikia bata wa bunge mawatho maria hihi arabatara urikana hena budget igiri aterire mamuhitukirie ena maundu maingi ma bata na hari na maundu mangi mawatho ta masha mangicokio thiini wa bunge mamurikwo weru magoti magathekitwo bunge no imariririe weru na mateanirie urume uyu uraumire ku nie ingiurio ni gutarwo aratarirwo arerwo andu aya ri no amamenyeririe uru na matire wira magakurutira utakomba kumaikia kanyamu koguo ngwiciria harakinyire handu arona atiriri wira ni uremire kurutika to tari ungirikana marari na mucemanio wa mabunge ma ODM na ma UDA State House na hau niho uhoro rathukire urimwe tondu ngwiciria makinya kuu ri ni maranjirie kuga atiriri no korwo nda turutithie nawe wira ri Soromai kumenya uria gwika thutha uyu ngwiciria hau niho kiraitire na ndumo
na gutingituika ati bururi uria athagwo na ciringi andu aria marathi gwetha wira bunge ri na kwanza thaa ici bunge ni ahotu muno na ngucia nikio mena thina tondu andu aingi ao me bunge thaa ici mena maruni na ni maona matikuhota gucoka ona ithu turona maruni na guku no andu aya mena miaka 5 na riu miaka 5 ingithira ri utarikitie kuriha ri ni ukorwo wi hatikaini wa keri ni maretha mbia cia kuhura campaign koguo nĩ megũkorwo mena maũndũ maingĩ matarĩ ma straight ta rĩu ũmũthĩ githĩ ndĩrona kwĩna governor ũrathiĩ senate gũcirithio wa Kericho angĩaga kwaria wega nĩekũhagũrwo na kwaria wega ti kanua nĩamenya rũthiomi ona nĩtuonire hĩndĩ ya governor wa Meru andũ makĩgeria kuga okorwo nĩ kwenda tũteithanie rĩ ĩkona na kũrarĩ na governor ũngĩ wa North Eastern na ngũciria ũcio nĩwe ũrarĩrĩrio wa Isiolo tondũ rĩu andũ acio marĩ nĩ ciringi harĩa ciringi ĩrendekana rĩ acio matikorwo na thĩna wa kũruta so ngwĩciria governor ũcio nĩwe ũrarĩrĩrio tondũ arahonokire ciarĩra kũhagũrwo nake nĩtũgũkora riboti ĩyo thĩinĩ wa ngathĩti tũgĩthiĩ na mbere no kwa ihinda rĩrĩ tũcoke karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ĩno ya People Daily. Karatathi gaka ga kerĩ karĩ na riboti ya ũthuthuria wĩkĩtwo nĩ rũhonge rũmwe kuma bũrũri-inĩ wa Switzerland nĩyo ĩretwo Swiss Based Air Monitor. Aya mathimaga wagĩrĩru wa rĩera rĩrĩa turahuhia na kuratuika ati muciĩ munene wa Nairobi niguo muciĩ wa gatatũ thĩinĩ wa gĩtarũ kĩa Africa gukorwo na rĩera rĩrĩa ithũku muno thĩinĩ wa thĩ na thĩinĩ wa Africa na nĩ tũrĩ namba 83 thĩinĩ wa thĩ gukorwo na rĩera rĩtarĩ rĩega ona hanini. No kũhoteke thĩinĩ wa Nairobi kwĩ ithimi 3 cia rĩera na kana kwĩna ndogo na kana kwĩna pollution ya mĩthemba na mĩthemba ucio nĩ ũhoro wa ma. Rĩu ũngĩthiĩ kũndũ ta Dandora rĩ nĩtũrathiĩte na imwana ciakwa kũhũra mũbira kuo rĩ quality ya rĩera kũu ti njega ona hanini. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Mavoko nĩ ũndũ wa factory cia thimiti rĩ na wenji wa mahiga na wenji wa mũthanga rĩ rĩera gũtikoragwo rĩ rĩega. Ũngĩthiĩ kũndũ ta Buruburu nĩ ũndũ wa bathi na matatũ iria cikoragwo cigĩtoga rĩera rĩa kũu ti rĩega na nĩkĩo twarĩtie haha mũthenya ũngĩ tũkoiga atĩrĩrĩ ciana nyingĩ thĩinĩ wa Nairobi nĩ irarwara mĩrimũ ya lungs na maũndũ ma throat nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ marahihia rĩera rĩtarĩ rĩega. Koguo no kũhoteke ũndũ ũrĩa kwagĩrĩirwo rĩ nĩ thirikari ya county tondũ nĩyo ĩhetwo wĩra ũcio rĩ yethe njĩra ũrĩa tũngĩthondeka kũruta Dandora kũrĩa kwĩna thimiti na maũndũ ta mau. Wa kerĩ thirikari ya national government nĩagĩrĩirwo gũkorwo ĩna mĩtaratara ya kuga ngari ciothe cia mũingĩ na marori na ngari ciothe iratoga cieherio bara kana cihũrwo faini nĩgetha ũhoro ũcio wa gũkorwo kwĩna ngari ta 50 ciratoga barabara-inĩ ũhoro ũcio ũgathira. Na nĩ kwarĩ tene na inspectorate ya motor vehicle na ndiũ ũhoro ũcio nĩkĩ wathire ũkĩhwererekera. Tene ndũngĩonire ngari nyingĩ cigĩtoga thikũ ici o mũthenya hakuhĩ ciothe kwanja ngari ici nene cia ndithũrũ o mũthenya na rĩu nginya ũhoro ũcio nĩ ũingĩrire nginya ngari cia personal tene nĩ hinya mũno ũngĩonire personal ĩgĩtoga. Rĩu ũrathiĩ wĩ thutha wa mũndũ cia personal cia andũ kĩũmbe rĩ nĩ ngarama nyamũ icio gwĩtwo ciringi nĩ njagu ũgakĩona mũndũ nĩ arongerera handũ ha gũthiĩ service yakinyia 5,000 rĩ kamĩongerera igĩrĩ. Nĩkĩo ũrona kwĩna thĩna ũcio wa kuga the quality of the air we breathe in Nairobi is very bad na ngwĩciria nĩkĩo andũ aya nini maũrio mangĩenda gũikara kũ marauga tũngĩenda gũikara Kĩrĩrĩcua Lavington tondũ kũu kwĩ mĩtĩ mĩingĩ na rĩera rĩa kũu nĩ rĩega gũkĩra kũndũ kũingĩ ta Eastlands. Riboti ĩno ĩratũtiga hana nĩguo tũrageria gũtua thirikari ĩno nĩ ĩkoretwo na kĩoneki gĩa gũtua Nairobi ta gatagatĩ kana gatũrũ ka kũhũrana na marĩa matũrigicĩirie kũgacĩrithia ũcenjia wa rĩera. No wĩra twagĩrĩirwo nĩ kũruta ta rĩu ũngĩthiĩ Tanzania matikoragwo na dumping site makoragwo na nyamũ mathiaga magathika takataka ciao na cigekwo recycling. Gũkũ ithuĩ tũthiaga tũgaika takataka kwambĩrĩra hova ũgĩthiĩ ta Embakasi andũ maitaga gĩko nja mũndũ nyũmba araikia gĩko ndirica-inĩ gũtirĩ hĩndĩ mũngĩikara na rĩera rĩega angĩkorwo andũ matirĩ na wĩigĩrĩrĩku wa kuga atĩrĩrĩ itangi rĩa takataka rĩ haha. Ta rĩu tene rĩ
kirori gia guka kugira takataka yoka maita meri kana matatu kiumia thiku ici ni rega ukiona ni hinya muno garama yo ni yageire goro na tuthia tugicoka na thutha kanjo ni agirwo kuga atiriri ni tucokie mutaratara wa kuga atiriri onoko ni rita rimwe mweri kiumia ri inywe ethai handu mugikia takataka cianyu Friday ri kirori ni kiriukaga noguo ni tugucoka tuthambie tauni itu oko ni ruwi kambuni citige gucoka kuonereria giko ruwi-ini nigetha njui citu cikorwo ci theru okorwo ni mundu uraka kanyumba ni ahande tumiti twiri kana tumiti tutatu nigetha riera ria gwake rikagira haya tuthie karatathi-ini ga gatatu ka ngathĩti ĩno nako karatarĩria atĩ ũrĩa gwĩcirithirio kwa marĩhi ma tabarĩra iria ikoretwo igĩkwo nĩ thirikari kũrĩ andũ arĩa makoretwo magĩtũteithĩrĩria ta bũrũri gũkinyanĩria tabarĩra ici rĩu nĩ thĩna wĩyumĩrĩtie ũrĩa ũracũngĩrĩra bũrũri wa Kenya kũrwo nĩ mabilioni ma mbeca marĩa maraumana na penalties kana faini kana ndosho iria bũrũri ũrahũrwo kumana na gũcerithĩrio kwa marĩhi maya. Ĩno nĩ kũringana na riboti ĩrĩa ĩrarekereirio nĩ Auditor General Nancy Gathũngũ agĩkĩorota sekta itiganĩte agĩkiuga nĩ tũkoretwo tũgĩte mbeca nyingĩ mũno akĩheana mũhiano wa ciringi bilioni 1.8 iria irakorirwo ikĩhũranwo ndosho kũrĩ ikundi 15 cia kũheana ũteithio thutha wa tabarĩra ciao gũkorwo itarĩhĩtwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na ngeragia gwĩciria nĩ kĩĩ gĩtũmaga thirikari ĩrege kũrĩha andũ arĩa ĩkoragwo ĩkĩhe wĩra kandarathi na ũhoro ũcio nĩ ũrĩ kĩriga mũno tondũ thaa ici ngwĩciria twĩna makĩria ma bilioni 100 rĩ kĩndũ rĩa ma contractor matarĩhĩtwo na rĩu rĩ mbeca ici cia ndona rĩ nĩ ndute ciĩ bengi andũ arĩa mahetwo kandarathi rĩ nĩ marutĩte wĩra maraga kurihwo niki riu turahurwo faini maundu tutagirwo ni kuhurwo faini ndirona haha turahurirwo faini ya bilioni 5 ni undu wa kuga atiriri twina contract 17 andu ni mahetwo wira ndona ni arona wira ni murute no thirikari ndiraruta mbia no undu ucio ni utumaga bururi wage mbia tondu hindi ria mundu ahetwo kandarathi araga kurihwo ndangihota kuhuthira ciringi yake na nikiona rimwe andu makiuga kwina thina bururi-ini wira ni urarutika no marĩhi matironeka no horo cio Gathũngũ ni akoretwo akiwarĩrĩria kahinda karaihu muno na ngũcia nĩ agĩrĩirwo nĩ kũnyitwo mbaru nigetha thirikari igĩe na mũtugo ũcio wa kũmenyera kũrĩ handũ hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire andũ nĩ mekũrĩhwo rĩ mathire magĩthondeka kamĩtĩ ĩtagwo Pending Bills Verification Committee makiuga atĩrĩrĩ pending bills 46% rĩ nĩ njaga nĩ irĩhwo nginya ũmũthĩ itirĩ ciarĩhwo icio ingĩ rĩ citũraga cithuthuragio matirĩ merwo kana nĩ makarĩhwo kana matikarĩhwo nĩ tũgĩa na ũtheri wa ũrĩa maũndũ maya marekwo nĩgetha tũtige kũhũrwo faini tũtagĩrĩirwo nĩ kũhũrwo faini na andũ mamenyere kũruta wĩra na mũtaratara thirikari ĩthiĩ smooth gũtige gĩtubatubaga riboti ĩyo Njũng'e Mũhera ĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ka ngathĩti ya People Daily karatathi ga gatatũ ĩratarĩria ũhoro wa andũ arĩa marĩ na kanyamũ makĩria mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu marenda gũikara icigo-inĩ cia kifahari ta kũrĩa mwena wa Kileleshwa na Kilimani kumana na hihi na ũgacĩru wa motungata marĩa marakĩheanwo kũu nĩ wakorwo wauga atĩ nĩ ũndũ wa nginya rĩera rĩkĩrĩ rĩega. Correct. Tarĩu ũngĩthiĩ Umoja Umoja rĩa yarĩ kuo mĩaka ya tene tio raisi Umoja ni Salamu ũthiaga ũkĩrugaga maĩ ma mũtaro mena gĩko ndogo ĩrĩa ĩkoragwo mwena wa Buruburu tene ndũngĩamĩonire Buruburu gwakoragwo kũhorerete no rĩu nĩ ũndũ wa matatũ na na andũ agĩ kwanjia tũ factory tũnini tũraruta ndogo rĩera nĩ rĩrathũkire rĩu andũ arĩa maranjia kũruta wĩra thaa ici na nĩo young professional maiga atĩrĩrĩ handũ handĩhe nyũmba ciringi 7,000 Buruburu kaba ndĩhe 14,000 maita merĩ Kilimani no njikare wega. Karatathi-inĩ gaka ga gatatũ karĩ na riboti ya mũini Ruben Kigame nĩ egũkorwo nĩ akĩrugũria kĩoneki gĩake gĩa gũtuĩka president wa bũrũri na egũkorwo agĩkĩng'ethanĩra kana akĩgeria gũtuĩka president rita rĩa kerĩ tondũ 2022 arĩ irebe-inĩ nĩ ageragia gũkorwo akĩmatha no ndakinyire irebe-inĩ biũ no nĩ ũmwe wa arĩa aingĩ meyumĩrĩtie magĩcungwo magĩtigara andũ ana nĩ ahũrirwo cenga hau na Kigame kuga nĩ ekũrũgama rĩ nĩ ũndũ mwega tondũ andũ arĩa makoragwo mena disability aingĩ matikoragwo mena wĩtĩkio atĩ no mahote gũtongoria kana no mahote gũkorwo me handũ gaturwa-inĩ mangĩrorerwo nĩ andũ kana mangĩkorwo makĩruta ũtongoria so idea ya mũndũ wĩna disability kuga atĩrĩrĩ onani no ndũgame na nduĩke president wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ ikinya inene mũno na nĩ twagĩrĩirwo Kenya thaa ici twĩna watho ugĩte atĩrĩrĩ andũ othe arĩa me thirikari-inĩ 1.5% bakorwo nĩ andũ arĩa mena disability
kũngĩgĩa na president wĩna disability rĩ, ngwĩciria no ahote gũteithĩrĩria andũ arĩa angĩ matetĩkĩtie na mena disability cia mĩthemba ĩtiganĩte rĩ, ona kuuga atĩrĩrĩ ndĩ mwonju kũgũrũ no wĩra no hote kũrutĩra mũingĩ, koguo nĩ wega kũ encourage andũ acio na meyumĩrie na thirikari ĩhimizwo ikinyie haria katiba yugite tondu thaa ici twi 0.5%. He riboti irarutirwo ni kiama kia andu aria me mawathe thiini wa bururi wa Kenya yugite atiriri tiga kiama kiu kiama andu aria mena wathe kihingitie gikiro kiu ri icigo ingĩ ici ciothe cia thirikari hatirĩ kĩrĩa gĩkinyĩtie. No ngĩririkana hĩndĩ ya Uhuru rĩ nĩ twarĩ nginya na PS marĩ na disability na thaa ici hatirĩ ona ũmwe. Madirector marĩ na disability nĩ maheagwo mawĩra, koguo rĩmwe nyonaga bũrũri wa Kenya ta tũthiaga mbere makinya matatũ tugacoka matano. Rĩu nĩ tuthiaga tukihitagia andũ aya nĩ maheo mweke tondũ no mahote gũ contribute to national development. Tũgĩthiĩ karatathi-inĩ gaka na ka ngathĩti ĩno ĩna ng'ano igĩrĩ. Rũgano rwa mbere nĩ gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire ambunge makorwo magĩteanĩria kana kamĩtĩ ya ambunge ĩgiĩ ũgitĩri wa thĩinĩ ĩrakorwo ĩkĩendekithia watho ũrarehetwo wa gũteithĩrĩria kuoya mahinya kuma thirikari ĩmwe kũingĩra thirikari ĩrĩa ĩngĩ ũkorwo gĩteanĩrio, na ambunge marauga atĩ harĩ na watho ũrĩa ũgĩkoretwo ũkĩrutithio wĩra na kĩrĩa kĩragĩrĩire nĩ kũgacĩrithia kana kwagĩrithia watho ũyũ no ti kwambia kũrehe watho mwerũ ta ũrĩa ũrakorirwo kĩrehwo. Nĩ marakiuga na ihengere imwe makĩria cia kũrũgamĩrĩra kĩmbeca watho ũyũ mwerũ nĩ irĩ na mahoro na nĩ mũgarũ na wa gatiba ya bũrũri, na koguo indo cia mũingĩ ciahota kũraga hĩndĩ ĩrĩa tũrathama kuma thirikari ĩmwe kũingĩra thirikari ĩngĩ. Hau nĩ marekire wega tondũ watho ũcio ndwarĩ na ũigĩrĩrĩku na nĩ twarigagwo mũno andũ aya mararehe watho ũyũ nĩkĩ, na watho ũrĩa wĩho thaa ici nĩ ũraruta wĩra. Nĩ wega gwĩka amendment no kũrehe watho mwerũ abruptly kuuga atĩrĩrĩ nĩ twatigaga na watho ũyũ tũrahũthagĩra reke twambie ũyũ. Ũngĩrora ũrĩa twekire transition ya 2022 ũguo no gũtwagĩrĩrwo nĩ gwĩka hagĩe na mũtaratara wa kuuga atĩrĩrĩ andũ arĩa moka namba ĩmwe na andũ arĩa me gĩtĩ-inĩ mathondeke kamĩtĩ ya ũrĩa thirikari ĩkũneanwo na no gũkorwo wĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo no ĩkũneanwo atĩa. No ririkana watho wa Kenya ugĩte atĩrĩrĩ to mwaka ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ agakorwo kuo ũyũ ũngĩ akĩapishwo tũrĩkaga ta thirikari ya Amerika. Mũthenya waku wa kwapishwo wakinya gũtiramakania nũ ũgakorwo kuo, no mwaka wapishwo no neo instrument cia ũtongoria. Koguo niĩ ndĩrakenire kũigua atĩ ma MP nĩ matigaga na watho ũyũ tondũ nĩ ũrarĩ na kĩriga mũno. Rũgano rũngĩ na nĩ tũkũrũhutĩtie hanini nĩ karatathi-inĩ gaka kana gagatano nĩ rũratarĩria ũhoro wa ambunge ũrĩa magĩhĩtĩte rĩu kũng'ethanĩra na thirikari. Mũthenya wa ira mararĩ marĩrĩrie tabarĩra itiganĩte cia thirikari no nĩ marakomeire cikaro icio na marakĩambĩrĩria gũkĩarĩrĩria ũrĩa marahũrwo nĩ thirikari nene, na nĩ kũrakĩrĩkana rĩu nĩ marauga nĩ megũkorwo makĩruta mahinya mao marĩa mahetwo nĩ gatiba gũkorwo makĩrũgamia tabarĩra cia thirikari ona kũnyihia mbeca makĩrĩgairwo thirikari nene na tabarĩra iria ironekana cirĩ hakuhĩ mũno na president nĩguo gũkĩmuonia ona ithuĩ twĩna kaũndũ tũngĩ katiga gũtuga tũrĩ ici. Ma MP rĩ rĩu nĩ hĩndĩ maranjia kuona ũrĩa magĩrĩirwo nĩ kũruta wĩra, ũguo mararia thaa ici rĩ nĩguo magĩrĩirwo nĩ kwaria kuma kĩambĩrĩria tondũ katiba ya Kenya yugĩte atĩrĩrĩ Kenya kwĩna mahinya maita matatũ, kwĩna executive ĩtongoretio nĩ president, judiciary na legislature. O mũndũ nĩ arute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na nĩkĩo wonaga andũ a media tũkĩhĩtania na thirikari tondũ ona ithuĩ othe tugĩte atĩrĩrĩ na ithuĩ no ithuĩ kĩama kĩrĩa kĩa private gĩ thĩinĩ wa watho rĩ watho ugĩte atĩrĩrĩ wĩra wanyu nĩ gũkũrĩra thirikari ritho, no rĩu wĩ media ũngĩkorora thirikari ritho thirikari ĩkanjia kuuga tũtikũruta biacara na mbeca iria tũrũmũneaga tũtikũmũcoka kũmũrĩha thirĩ ũrĩa mwĩnaguo tũtikũrĩha, na katiba yugĩte atĩrĩrĩ wĩra witũ nĩ wa gũkũrari twagũthiĩ kũhũra ndarama tũkiugaga metagwo atĩa haleluya so mambunge nĩ matige gwĩtua thaa ici nĩ hĩndĩ mahingũka ritho ũrĩa menda kũruta wĩra thaa ici rĩ nĩguo magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta kuma kĩambĩrĩria. No rĩu tondũ nĩ mamenyanire o menda kĩndũ mũnene enda kĩndũ rĩu mũkwenda atĩa
hindi ra mero ne gĩathira rĩ ukambugua ngone kanyamu kĩu mero atĩ rĩu ciringi nĩ yathira rĩ makanjia kũhana ta mekũimba nĩ matige kũimba. Karatathi-inĩ ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno nĩ kakĩrĩ na rũgano rũngĩ karauga atĩ kũrĩa kĩharo-inĩ gĩa Kasarani hĩndĩ ĩrĩa mbĩtĩka cia CHAN irathiĩ na mbere nĩ kũgĩte na thayũ mũhoreru hanini, na nĩ tondũ rwĩmbo rwa one time nĩ rwambĩte kũrũgamio nĩ rwĩmbo rwa 1 million. Ici nĩ ciringi mirioni 1 iria president akoretwo akĩrĩra athaki a Harambee Stars nĩ arĩ maheaga o mahotana, na rĩu nĩ athire akĩongerera nginya igĩkinya 2.5 million, na mbĩtĩka ya mũico magĩthaka na Zambia nĩ makinyirio mirioni 3 o mũndũ 2.5 Raila akĩongerera mũndũ matano na no kwĩrwo tiko neyo thina mbere tukire na mwĩhoko Friday mahota ngucanio ya Friday nĩguo maraheo nyũmba ona hĩndĩ ĩyo nĩ maheirwo game ya Zambia, no nĩ merega kwĩrwo Mheshimiwa Kimani wa Ichung'wa nĩ erega kuga atĩ ĩno ndĩarĩ outright, hati handũ wathohete president mweke wa kũheana nyũmba, augĩte nĩ akũmateithĩrĩria kũrĩha ma apply amateithĩrĩrie kũrĩha mũndũ agĩe nyũmba affordable handũ hothe hena goodwill. Yes. Hatirĩ kĩngĩca kĩngĩgiria maũndũ mekĩke. Koguo Kimani kuga mũtiarĩirwo kana nĩ mwereirwo gũtiramakania. Nĩ kĩũria kĩũrĩtio kĩa rĩrĩ, nyũmba ici tondũ turaka na magoti maitũ rĩ, icoke ituĩke irio rotagwo ĩmwe we nĩ ndakwa we nĩ wa smile we nĩ weka wega we no rĩ. Aca hĩndĩ ĩrĩa ahanyũki meragwo nĩ mekũheo nyũmba rĩ, gũtirĩ mũndũ woririe kĩũria. Andũ a mũbira mangĩtuĩka nĩ mekũheo nyũmba rĩ, mbeca icio nĩ cia mũingĩ. Nĩ hekĩrwo kawatho gakuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũngĩrehera Kenya ngerenwa rĩ tũrĩmũtugaga na njĩra ĩno, na tondũ already president yeho ya kuga atĩrĩrĩ andũ arĩa mahanyũka magoka na thahabu rĩ maheagwo mbia na makaheo nyũmba rĩ, nĩ tũtue hena watho nĩgetha mũndũ wa kũhũra golf, mũndũ wa kũhũra mũbira maiganane, mũndũ wothe ũrarehera Kenya ngerenwa magekĩrwo the same. Yes. Nwanyita no tukuga atĩrĩrĩ andũ a hockey rĩu matireheagwo andũ a polo matireheagwo ũguo, nĩ kũgĩa na watho wa kuga atĩrĩrĩ mũndũ wothe wa Kenya ĩcaine thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩyo system na hau nĩ hegũthiĩ wega. Okay, harĩa magũrũ-inĩ karatathi ga gatandatũ ka ngathĩti ĩno tukiuga ũguo rĩ tondũ no wega rĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi nĩ ĩrekire wega mũno gwĩkĩra televisioni matũũra-inĩ na thirikari ici ingĩ cia kaunti rĩ onacio nĩ ciagĩrĩirwo kwĩrwo, tondũ Nairobi kwĩ andũ arĩa mendete mũbira, ona inyuĩ tarĩ okorwo nĩ thirikari ya Naikuru rĩ nĩ mathiĩ Nyayo Gardens mekĩre TV andũ mone, Gĩthumo mathiĩ Kondele meke the same, andũ a Mombasa mathiĩ Mama Ngina Drive andũ mahote kũmenya nĩgetha ũhoro ũtige gũtuĩka nĩ ũhoro wa Nairobi ũtuĩke nĩ ũhoro wa bũrũri mũgima, nĩgetha ciana iria cirahũra mũbira rĩ iria ciĩ matũũra-inĩ mau rĩ cikona ũngĩhũra mũbira wega kana ũngĩrehera Kenya ngerenwa rĩ onawe wĩna mwĩhoko atĩ ũtũũro waku nĩ ũkagĩra, to mũhaka ũke namba ĩmwe cukuru ũngĩhũthĩra ĩyo nĩyo the whole point ya CBC. Ũngĩhũthĩra kĩheo gĩaku wega rĩ ũhoti waku rĩ no ũteithie bũrũri, ũteithie andũ anyu na wĩteithie. Koguo makaunti mothe nĩ mekĩrĩre andũ TV na nĩgetha ona pressure ya gũthiĩ stadium ĩnyihanyihe. Na no agweta Gĩthumo thĩinĩ wa statement iyo yaku ukiuga mekĩre TV nĩ mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano gĩa 2027 gĩkinyĩte. Harĩa magũrũ-inĩ na ngathĩti ya People Daily karatathi ga gatandatũ, Mheshimiwa Raila Odinga mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano nĩ orĩtie rĩu gũkagĩa kana kũgĩe na mĩario gatagatĩ ka andũ arĩa othe maranyotera gĩtĩ kĩa gavana wa Kisumu County. Gĩtũmi nĩ tondũ Professor Anyang' Nyong'o ararĩkia itĩna rĩake rĩa mĩaka 10 na ndangĩrũgama rĩngĩ, na rĩu nĩ arenda handũ ha gũkagĩa na ngũrũtano ya gĩũteti nĩ arenda andũ arĩa marahũranĩra gĩturwa gĩkĩ meyumĩrie maikare thĩ. Kũrerĩkana atĩ mũmbunge wa Kisumu Central Dr. Joshua Oron ũndũ ũmwe na mũrũnawe wa Nyakacha Aduma Owuor na mũmbunge wa Kisumu West Rosa Mbuyu na Professor Tom Ojieda ni senator wa Kisumu nĩ amwe arĩa maranyotera gĩturwa gĩkĩ, na gĩgakĩoneka rĩu nĩ twambĩrĩirie negotiated democracy mĩaka ĩrĩ mbere ya gĩthurano gĩkinyĩte. Ũguo tiguo gwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. Kĩama kĩa ODM rĩ gĩtũrĩte kiugĩte atĩrĩrĩ we are a democratic party. Rĩu wanja kwĩra andũ atĩrĩ twĩhingire karumu rĩ
ithuĩ tũrĩa atandatũ tũiguithanie no kũrũgama rĩ, ũguo tiguo gũthiaga. Andũ a North Eastern rĩ, nĩ ũndũ wa dynamics ciao cia gĩ-culture na cia tradition rĩ, nĩ marĩ nyamũ ĩtagwo negotiated democracy, tondũ maikagia kura na kuga atĩrĩrĩ, mũhĩrĩga wa ng'ania nĩguo ũraruta candidate mwaka ũyũ, mũhĩrĩga wa ng'ania nĩguo ũkaruta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na nĩ marĩ system ĩyo. No kĩama democratic ta ODM ũguo kiugaga nĩ democratic rĩ, gĩtingĩra andũ tũthiĩ twĩhingĩre handũ ĩ, tũcagũre mũndũ ũrĩa Pope acagũragwo, tuona ndogo ya white tumenye mũndũ twĩ nake. Na ngwĩciria ũngĩona magĩka ũguo rĩ, he mũndũ matarenda arũgame. Rĩu ũngĩrora deputy governor wa Kisumu thaa ici rĩ, nĩ mũndũ ũĩ wĩra, no ti mũteti. Na ũngĩrora Kisumu, to niĩ ndĩrarĩ kuo maita merĩ mĩeri ĩno ĩhĩtũkĩte, nĩndathiĩ gũthomithia ma journalist kũu rĩ, Gĩthumo nĩ ĩthiĩte na mbere mũno. Na Onyango Nyong'o ameraga atĩrĩrĩ, niĩ ndigirĩtie andũ maandamane, no mũtigacine bara. Nginya nĩ amaigĩire handũ hena nyeki, mũndũ wĩna taĩri yathiĩ akamundĩria. Nĩwanyita? Okorwo nĩ beach, mathiĩte magathondeka beach ciao, ũthiaga hau ũkaigua ũkenete. Makaunti mothe marabatara mũndũ ta ũcio. No rĩu ndũngiuga atĩrĩrĩ, nĩtũcemanie tũrĩ andũ atandatũ tuge nũ, gũtingĩthiĩ ũguo. Nĩ mathiĩ irebe-inĩ, o ũrĩa nomination ciĩkagwo, the best person wins. Ngathĩti ĩno tũmĩtĩrĩkĩrie karatathi-inĩ ka mũgwanja ĩna riboti igĩrĩ. Riboti ya mbere nĩ atĩ thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere na kwendia kambuni iria cirĩ ciao kana gũcikomborithia, na nĩ ĩkoretwo ĩkĩte ũguo makĩria sector-inĩ ya ũrĩmi wa igwa. Kambuni ya Sony Sugar nĩyo yarĩ ya mbere gũkorwo ĩkĩneanwo gũkomborithio kũrĩ mũndũ kĩũmbe, na rĩu kũrerĩkana thutha wa gũkomborithanio gũkũ, rĩu aruti a wĩra matoĩkaine namba yao nĩ magakorwo magĩtigithio wĩra mweri wa 10 thutha wa mũkombori gũkiuga rĩu nĩ egũkorwo kirũngĩrĩria ũhũthĩri na ũruti wĩra wa kambuni ĩno. Gwakĩrĩkana gĩkĩ nĩ kĩriga kĩratũrĩte kĩguoyohetie andũ arĩa marutaga wĩra honge-inĩ cia thirikari iria iraneanwo, na nĩ kĩonereria kwahota gũthiĩ ona honge ingĩ makĩria a Kenya makĩria megũthiĩ na mbere makĩũragwo nĩ mĩeke ya mawĩra. Ũguo nĩ gũgũthiĩ na mbere tondũ wa rĩrĩ, kambuni cia thirikari nĩ ikoragwo cina aruti a wĩra aingĩ mũno, amwe nginya matamenyekaga nĩ kĩ mekaga. Angĩ makoragwo payroll-inĩ na hatirĩ wĩra mathiaga na matirokaga. Koguo kambuni ĩngĩtuĩka atĩ nĩ yanengerwo mũndũ private, athiĩ arore payroll, okaga kũria Njoroge nũ, akerwo nĩokaga tene arutagĩra wĩra mũciĩ. Ndũngĩhota kũ-run private company na ghost workers. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Wa kerĩ, nĩ ũndũ wa ũguo tũraiga atĩ nĩ tũrenda kuma public sector twendie kambuni imwe rĩ, nĩ kũrĩ andũ mekuona ũru. Ta rĩu andũ arĩa mararĩ thĩinĩ wa NHIF, aingĩ mararĩirwo atĩrĩrĩ, okorwo arĩhagwo 100 tũrĩkũrĩhaga 40 na ũkaneo irũa. Na hĩndĩ ĩyo wĩna ciana cukuru, wĩna marũni woete, ũkĩmenyaga mũcara waku nĩ 100 na nĩ permanent na pensionable, okorwo arĩhagwo 20 ũkerwo ũrĩhagwo 5,000. Andũ acio megwĩkwo atĩa? Na ũrerwo atĩrĩrĩ, ũcaine kana wĩinũke, tondũ waga gũcaina tũgũtua nĩ warega wĩra. Nona ndũnabutwo, no makuga nĩtwamũheire irũa akĩrega. Maũndũ mau nĩ magĩrĩirwo gũkorwo na mũtaratara, na korwo nĩ niĩ ingĩ-advise andũ acio atĩrĩrĩ, union ciao cithiĩ igoti-inĩ, nĩgetha gũtuĩke atĩrĩrĩ, okorwo nĩ wandĩkĩtwo nĩ thirikari na thirikari nĩ yendia rũhonge rũu, mũcara waku ndũkũrengwo, tondũ watho ugĩte atĩrĩrĩ, mũcara wa mũndũ ndũkarengwo. Marupurupu no marengwo, no mũcara ndwagĩrĩirwo nĩ kũrengwo. Koguo andũ aya tuge ta acio a NHIF na aya a Sony Sugar, angĩkorwo mũndũ nĩ arũkaga wĩra, ndagĩrĩirwo nĩ kũrengwo mũcara, na angĩkorwo hena gĩtũmi gĩa kũmũtigithia wĩra, nĩ agĩrĩirwo nĩ kũheo notithi ĩrĩa yagĩrĩire, na akĩrwo nĩ ũndũ wa maũndũ maya na maya na maya nĩ twakũhe notithi na tũgũkũrĩha no no ndũngĩra andũ atĩ rĩu nĩ twatuĩka private mũgũthiĩ inukai kana muoye mũcara nuthu, ũtithiaga ũguo. Aya, tũrĩkĩrie ngathĩti ĩno rũgano rwa mũthia karata-inĩ gaka mũgwanja karatarĩria atĩ rĩu thirikari ya Kenya nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũkorwo ĩkĩgacĩrithia ndũgũ gatagatĩ ga Kenya na bũrũri wa Amerika, na nĩ thutha wa kiumia kĩmwe tu thutha wa bũrũri kana thirikari ya Amerika kuorota bũrũri wa Kenya kumana na wagarari wa ihoto cia mũndũ na ningĩ njũragano iria ikoretwo ikĩhanĩka makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Gwakĩrĩkana minista wa iganda na wonjoria Lee Kinyanjui already nĩ ambĩrĩirie thabarĩ bũrũri-inĩ wa Amerika gũcemania na wonjoria njĩra ya gũthondeka ndũgũ, na nĩ thikũ nini mbere ya President William Ruto agĩtanyĩtwo gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Amerika, na hihi akĩgĩa na mweke wa gũgĩcemania na President Donald J. Trump, na tũtikiũĩ mweke ũcio kana nĩ ũgũkinya wa gũthiĩ hau. Nĩ atongoria makoretwo magĩcemania na Trump rĩ, marĩa irũ kana marĩa erũ rĩ,
Nĩ mainũkĩte na rũconoko. Bana. Nĩ mainũkĩte na marĩa iru kana marĩeru. Ndĩronire Zelensky mũthenya wa ira. Akĩrwo ndĩramenyire kwĩhumba. Good. You look very smart. Nĩ hana mũndũ. Ĩrĩa kĩhanaga atĩa? Ana t-shirt. Nake president wa Liberia athira no andũ a Liberia mathomeire Amerika. Ngũririkana. Akorwo have a nice English. Rarĩa gĩthũngũ na mathomeire kũ? So no, on a serious note, mũthenya wa ira Marco Rubio nĩ marĩrie na President Ruto. Marco Rubio nĩwe foreign secretary wa America. Na ngũciria nĩ kĩanjĩtie kũhiũha na ndumo tondũ rĩu okorwo megũthiĩ UN General Assembly tondũ no mũhaka mathiĩ namba one na mũnyaka tondũ ndĩgũkorwo ĩ one on one. Koguo ndegũthiĩ kwĩrwo maũndũ mau ma president maya mangĩ marathiĩ kwĩrwo. No gũtirĩ mũndũ ũthũire mbica ĩyo. Number two, no wega mathi makarĩrĩrie tondũ angĩkorwo ũndũ wao nĩanjĩtie gũthũka rĩ mathi makĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩũru kĩrathiĩ na mbere na tũngĩhota gũcokia rũĩ mũkaro. Wagatatũ, he bara ĩno ya kuma Nairobi ya gũthiĩ Mombasa thirikari ya Amerika yagĩrĩirwo nĩ gũtwakĩra na barabara ĩyo nĩ ĩrathiĩ ĩkũhana ta ĩkũgĩa na wagagu, maramakerwo nĩ gwakwo marakerwo ndĩ gwakwo na bara ĩyo no ĩteithie mũingĩ mũno. Nĩ mathi marĩrĩrie ũhoro ũcio nĩgetha ona okorwo ndũgũ nĩ ĩgũkua rĩ at least matũrutĩre kawĩra andũ marĩonaga na mateithie mũingĩ barabara ĩyo yagĩre. Tondũ rĩu ĩngĩũka ĩnyite Nairobi na nĩ wakĩigua ya Naikuru ya gũthiĩ maĩ ma summit nĩ kwanjia gwakwo mweri wa ĩnana. Ndiũĩ kana nĩ wĩiguĩte ũguo. Bũrũri no ũhingũke nĩgetha at least wĩna indo cia kwenda kũgĩra Mombasa na nĩwenda gũthiĩ kwendia Uganda kũgĩe na openness ya transport na bũrũri nĩ ũgũthiĩ na mbere. Tũgweterera tuone ũrĩa gĩikaro kĩu gĩgathiĩ na mbere kĩngĩgakinyanĩra. No President Trump nĩ ũmwe wa atongoria Amerika arĩa matakoretwo mekĩrĩire Africa nĩ kũndũ. Nĩ ũkũririkana akĩingata arĩa angĩ nĩ araheire athũngũ arĩa maikara South Africa asylum. Nĩ marĩ ũgwati-inĩ wa kũingatwo na tũkuona kana kũrĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ta iria ciarĩ cia Joe Biden ingĩkorwo ikĩhanĩka. Nĩ akoretwo na maũndũ maingĩ matarĩ mega na nĩ aracokia bũrũri wao na thutha. Rĩu kũratuĩka thirĩ ũrĩa Amerika ĩnaguo nĩ $37 trillion. Ndĩrĩ yagĩa na thirĩ ta ũcio nginya andũ arĩa makombeire thirikari ya Amerika mbia nĩ maranjia kũgĩa na wagagu. Making America great again. Mena thirĩ ũtahana. Koguo tũkĩyũmĩrĩrio na witũ ũraigua rĩngĩ twĩna thirĩ ũrĩa mũnene mũno na no arakĩng'ethanĩra na gĩkundi kĩa BRICS mabũrũri marĩa marenda kwĩyeheria thĩinĩ wa dola na dola ĩngĩkĩehererwo nĩ mabũrũri ta China na Russia nĩ gũkiuga rĩu economy ya America nĩ yaharagana. Na nĩ kĩrathiĩte kuona Putin tondũ nĩ Putin ti wa gũthaka na Putin aramwĩrire ndĩrenda tũcemanie na marĩkia gũcemania rĩ marera mũndũ wa Ukraine na rĩu nĩ ũkũiga mathara ta ithĩ. Koguo menye Putin ti mũndũ wa gũthakwo nake. Mwaka wa 2005 Russia yarĩ na nuclear weapons ciaiganĩte kũnina thĩ kenda. Ĩno tũrĩ natuo ngĩthĩ nyanya. Ona mbara ĩno ya Ukraine ĩkĩambĩrĩria rĩ tondũ niĩ ndikoragwo na thĩna na Putin rĩ augire atĩrĩrĩ bata wa gũcindana ithaa rĩmwe tũkuo ithuothe rĩ wĩha. Harĩ ithara iterega kũrugũria rĩretwo Oreshnik rĩatigire thĩ na kĩriga na haro ĩrĩa matĩte mũno ĩkĩamba gũcoka thĩ. Tũingĩre ngathĩti ya The Standard kĩroko kĩa ũmũthĩ ĩna mbica ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa mũng'ethanĩro ĩkandĩka aya marĩ na mũgogo ritho no marahũrana na mahuti marĩ maitho-inĩ marĩ angĩ. Ngathĩti-inĩ ra kĩongo kĩao kĩrauga ungumania ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa thirikari ũranungata kĩara kĩa kũrĩa mwena wa Dandora na ningĩ mĩario ya president gũkĩrĩra ambunge ũyũ nĩ ũhinga wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngathĩti gĩthiĩ na mbere na gũtarĩria kandarathi iria ikoretwo ikĩheanwo kũrĩa mwena wa kambuni-inĩ kana rũhonge-inĩ rwa KEMSA. Bataraitha yakorirwo ĩkĩgũrwo ĩtakinyanĩirie ikĩro ĩgĩcokia ũrĩmi na thutha na ningĩ ngirimiti gatagatĩ ka ũgũri wa maguta ũndũ ũmwe na ngerekano ingĩ iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere na gũkĩorota. Hau gabere nĩ kũrĩ na ciringi birioni 1.6 iria hũthĩkĩrire gũthondeka thingira cia iregi o ũndũ ũmwe na ndege ĩrĩa nĩ kũringana na thabarĩ ya Amerika yahũthĩrire mirioni 200. Ĩgakĩrĩkana atĩ president arorota maũndũ marĩa akoretwo agĩteithĩka namo na ndarĩ na ihoru tondũ nĩ anyitĩtwo mbaru nĩ mũthiritiwe wa gĩũteti Raila Odinga. Karatathi ga 6 na ka 7 igatenderia ndeto ĩno. Arerwo ũtanamba gũtwĩra twĩna
Gehuti ritho ri. Ruta mugogo. Baruta mugogo. Nĩ mandĩko maugĩte ũguo. Na twakwo twaria ũhoro ũcio. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũhoro ũcio nĩ ũkwamba kũrema. Tondũ mambunge nĩ mamenyerire menda gwĩka ũndũ mateithĩrĩrie executive nĩ mambaga gũtũmanĩrwo. Koguo kũnina kĩũndũ kĩu nĩgetha andũ matuĩke atĩrĩrĩ nĩ mekũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo kwĩ wĩra mũnene. Na ĩkorwo nĩ ekwanja kũnyita andũ tondũ kwa gũtuĩka nĩwe chairman wa kamĩtĩ ĩyo ĩkwanja kũnyita andũ rĩ, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kuona atĩrĩrĩ kana andũ aya nĩ maranyitwo na kĩhoto kana nĩ ũteti ũrahũrwo. So ritho rĩa bũrũri nĩ rĩgũkorwo rĩ kamĩtĩ-inĩ ĩyo ĩrathondekirwo mũthenya wa ira nĩgetha tuone ũrĩa ĩkũruta wĩra na nũ ũrorotwo. Karathi gaka na kagathĩti ĩno ya The Standard karatarĩria kĩriga kĩrĩa kĩrigicĩirie Mheshimiwa Professor Kithure Kindiki ũyũ nĩ Deputy President wa bũrũri wa Kenya, na atĩ rĩu mĩario nĩ ireyumĩririe igũrũ ta ngwacĩ atĩ ũigĩrĩrĩki wake kana ũhotekeku wake gũtuĩka nĩ agakorwo irebe-inĩ 2027 na ta Deputy wa President William Ruto nĩ ũrakorirwo rĩu ũgĩkĩkĩrwo kĩng'ang'a-inĩ na thutha wa kĩgomano kĩrĩa gĩakorirwo gĩtongorio mũthenya wa Jumatatũ nĩ Raila Odinga na President William Ruto. Mũtongoria wa rĩngĩ thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩ augire itaneta Kithure Kindiki oke atwarĩrie tũmenye kana nĩ fire ama si fire, noma ama si noma, nĩ ambe oke atũtarĩrie na ciĩko ciake na mĩario yake tuone kana nĩ arakinyanĩria ikĩro cia gũkaheo itĩna rĩa kerĩ. Ona Ichung'wa ndaramenya kana mũndũ ũrĩa akinyanĩirie ikĩro. Ichung'wa nĩ oĩ. Ngũrĩre atĩrĩrĩ, ũngĩona handũ harauma gatogo rĩ, hena mwaki, kamwaki gatirĩ hanene. So niĩ ingĩhũra ndarubini yakwa ũguo rĩ, ndirona akĩheo mweke ũngĩ. Tondũ wa mbere nĩ ũrabatara gũkorwo wĩna kĩndũ gĩtagwo charisma ya kũhota kũiguithia andũ atĩ thirikari ĩno nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũheo mweke wa kerĩ, na ndirona Kindiki na charisma ĩyo. Wa kerĩ nĩ ũndũ wa ũguo president maranyitanĩire na Raila nĩ aka insist running mate akorwo akiuma mwena wake. Koguo hau ndirona president akiuga niĩ na deputy tũkuma kĩama kĩmwe, hau nĩ hekũrehe thĩna. Wa gatatũ nĩ ũndũ wa ũguo Mudavadi abunjire kĩama gĩake, Mudavadi na akorwo na uge magĩtindĩkana mũno na mũndũ ũrĩa wothe ũkerwo nĩwe ũgatuĩka namba igĩrĩ. So niĩ ndikuona akĩnengererio ũguo ũrĩa mũndũ eragwo atĩ aranengererio na gathani ga silver, nĩ hegũkorwo hena ngucanio nene mũno na gĩtĩ gĩtiheanagwo, gĩtĩ nĩ kũrũĩrwo kĩrũagĩrwo. Koguo ndangiuga atĩ rĩu tondũ nĩwe DP thaa ici akĩrwe mũrũgamĩrĩri wa kĩrĩma kura milioni 8 ĩrĩkĩ wagĩrĩirwo gũthiĩ kĩbindi kĩrĩa gĩtagwo Churchill Show tondũ tũrona wĩna mathekania nĩ tũgũgĩeterera. Onoguo ndakwĩra karatathi ga gatandatũ na karatathi ka mũgwanja ciragĩtarĩria ũrĩa mbunge maragĩkorirwo magĩgĩũkĩrĩra thirikari ũndũ ũmwe na President William Ruto thutha wa kũmakuruhania na ngukumio na ĩgagĩkĩrĩrwo mũmbunge wa kũrĩa Tharaka ũgwĩtwo Gĩtonga Mũrugara nĩ agĩthiĩte na mbere na matũkũya maingĩ mũno tondũ arauga we nĩwe worotetwo atĩ nĩ etagia kana kamĩtĩ yake andũ 15 nĩ metagia ciringi milioni 10 nĩguo magũithie watho wa anti-money laundering, na agakiuga atĩ gũtirĩ kĩndũ makoretwo makiamũkĩra ta kamĩtĩ ĩno na makoretwo makĩruta mawatho mathondeka mawatho kwa ihinda iraya, na wĩira ũrĩa president ũrĩ naguo ndũgatũme mũndũ ũrehe we kĩũmbe. President no wetu arehe wĩira nĩ hinya. Nĩguo ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũtongoria wa bũrũri wothe nĩ hinya mũno agĩtuĩka summoned nĩ parliament, tondũ parliament na executive ciothe nĩ independent. Rĩu ndũngĩra president atĩ ũka haha tũgũcirithie, gũtirĩ gwathi ũguo ona hanini na gũtingĩhoteka. Rĩu ũrĩa kwagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ atĩrĩrĩ, maũndũ maya manengerwo DCI nĩgetha gũthiĩ gũtuĩke, tondũ mbia nĩ ciaumire rĩ, tondũ nĩ kũratuĩka nĩ kwaumire milioni 10 rĩ, ciaumire ha na tondũ tiakinyire rĩ ciorĩire ha. Rĩu DCI maruta wĩra ũcio tondũ mbeca itingĩkĩhithĩka nĩ igũkĩmenyeka kũrĩa irĩ. Ngathĩti ĩno ĩratarĩria mbunge rĩu nĩ mahete ma speaker Moses Wetangula ũndũ ũmwe na Jefferson Kingi makorwo magĩgĩtacũkia makinya ma kũgitĩra wĩigĩrĩrĩki wa mbunge, kwaga ũguo nĩ mekũrĩa mũciĩ ta kũi. Mbunge nĩmo mehĩtĩirie
korwo nĩ marutire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire kuma mũthenya wa mbere, mathĩna maya mararehera thaa ici matingĩrĩ ho. Wa kerĩ nĩ tũronire atĩ andũ nĩ marenda kũmacokia mũciĩ, koguo thaa ici mena crisis na president nĩoĩ mena crisis, koguo ona mangĩtinda haha makĩgamba, ta rĩu ũmũthĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kũmacambia mũno, rũciũ twĩnao Mombatha he wĩra marahe-rĩ, no korwo nĩ marutire wĩra ũrĩa kwagĩrĩire matingĩrĩ na thĩna ũyũ menaguo. Nĩ mathondeke mĩtaratara yao, nĩ marute wĩra na watho ũrĩa watho wao ugĩte. O ũguo twaiga wĩra witũ nĩ gũkũra ritho-rĩ, na weke wĩra wa wĩigĩrĩrĩki o ũguo tu, no ti gũka kwĩrwo gai nginya ha, hũrai mark time, hũrai right turn, tũthiĩ kũ? Maũndũ macio nomo magatenderetio thĩinĩ wa ngathĩti ya Daily Nation kĩroko kĩa ũmũthĩ, ngukumio ya ambunge, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtirihĩra rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ndĩramenyirie mathaa maitũ nĩ mathira, mathiraga ihenya mũno, ũhoro mathiraga ihenya mũno makĩria ta ũmũthĩ, ng'ano icio ina cama.